Nithayo. Uso ni maito wa Ndeiya, Njoki, mumbui wa Mbare ya Marigu. Ndoka kwaria hinyiriirio uhoro wa mwana mundu mugo. Mirerere ya mwana na mathina maria acemanagia mwana munini. Ni ndaciarirwo ndi mundu mugo na ndiayuwi. Na aciari akwa hihi ni makiuwi kana matiuwi. No ni ndacemanirie na mathina. Thina umwe uria identifyaga naguo nie ndita mundu mugo wa mwana mundu mugo ni riria ndaigua ati mwana ni anyitwo kia hinya kana ni akorwo hakuhi kunyitwo kia hinya ugakora ringi wi kana ni wekorire wi hatikaine ya kwenda kunyitwo kia hinya kana ni wanyitirwo kia hinya menya wi mundu mugo riria undu watukorire ri twakorire society ni ithuo yokirire ngirone ni itegwikirite wega ngirone ni nyendaga guthaka na anake ngirone ni itakona mitugo miega ngitwo wanja kihingirekererio ni society no knew that sorry o thedi ukoragwo wi thiini waku niguo gucagiriria andu othe nginya muguruki nginya rapist ukagucirriria na niko gukora last year ni arepirwo ona ningi mwaka uyu ni arepwo ona mwaka uyu ngikano akarepwo ukarigwo nikii mwana ona tiku expose riria wekora wi hatikaini iyo ri wikoraga ndurenda gukorwo wi muthaka ona hanini okay kwa ndurenda gwithamba ndurenda kwihaka makeups ndurenda nginya ukambia kuria irio ta mundu mukigu nigetha uthukie figa yaku ngikara ndikaire tugatungu muno ngikara itekwenda kuburuta furana ndikae kuonekana ndikae ku expose mwiri wakwa tondu gwatuikire hihi werũ ũcio waku niguo thiri ũkĩonagia arũme ũguo arĩa manjũĩ ndĩ primary ni moya atĩ ndathũrire na furana ndirĩ ndaruta furana ndikae ku expose mwiri waku wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra atĩ ũguo niguo gwathiĩ na ũcoke wĩtĩkĩre atĩ ngũrĩpagwo tondu ndĩ mũthaka tondu ndĩ mwega tondu ndĩ tũirio twega tika gwĩtua atĩ wĩkĩhĩngũiyo nĩ ũkũrũara meciria amba wĩtĩkĩre ũguo gwathiĩ nĩguo gwathiĩ na makĩria nĩ hathũkaga rĩrĩa wakora rĩngĩ nĩ mũciari waku wa kũnyita kĩa hinya kana nĩ your brother kana nĩ your cousin kana nĩ mwarimũ waku kana nĩ mũtungatĩri waku nĩ hakoragwo hena ruo mũno no kaba ũngĩamba wĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gwathiĩ na gũtingĩcenjia ũcoke rĩu wambĩrĩrie kũhonia ngoro yaku kumanagia na hau atĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũguo rĩ ngwĩka atĩa niĩ ndĩ maitũ wa Ndeiya ngũikara hema-inĩ ya gũcakaya ngweterera thekagĩrĩrwo nĩ andũ nguga atĩ ndikahika nguga thuri othe nĩ ngui apana wĩtĩkĩre kũhonia ngoro yaku na ngũtũũra njugaga atĩ mũrigitani wa mbere nĩ we mwene we wambe wĩrigite uge nĩ ngũhonia ngoro yakwa nĩ ngũrekera amba ũrekere mũndũ ũcio ũragwĩkire ũguo nĩgetha ũhote kũhonia ngoro yaku na wambe wĩtĩkĩre baba nĩ arakomire na niĩ reke njĩtĩkĩre ũguo njoke kumanagia na hau honie ngoro yakwa na ndĩmũrekere coka wende gũthiĩ kũmenya gĩtũmi amba ũthiĩ kwa mũndũ mũgomenye nĩ kĩĩ gĩatũma mwana wakwa anyitwo kĩa hinya nĩ kĩĩ gwathiĩ ũguo gwitũ nĩ kĩĩ gĩatũma mũthuri wakwa anyite mwana wakwa kĩa hinya thiĩ kwa mũndũ mũgo ũrorerwo nĩ kĩĩ gwathiĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ amaguka mekĩte ũguo mĩaka ya tene amaguka nĩo maratũma ciana citũ irĩpo kana ona ithuĩ tũrĩpo tondũ nĩo mekĩte ũguo ũguo he bata maũndũ mothe tũkamba kũrekera tũgetĩkĩra atĩ ũguo gwathiĩ nĩguo gwathiĩ tũgacoka tũgatuĩria nĩ kĩĩ gĩatũma gũthiĩ ũguo nĩgetha tũthare rũciũ rwitũ atĩ mwana wakwa ndakanyitwo kĩa hinya gacũcũ gakwa gatikanyitwo kĩa hinya ũndũ ũyũ ndũgecokera thĩiniĩ wa lineage yakwa rekei tũmonagie wendo andũ arĩa twekora nĩ ma nĩ mekwo ũguo rekei tũmonagie wendo no tana matuĩra cira amba wende kũmenya nĩ kĩĩ gĩatũma mũthuri ũyũ anyitane kĩa hinya ũtanoya ihiga rĩu kũgũtha mũthuri ũcio mũrage amba wenjere nĩ kĩĩ nĩ mbara ĩrĩkũ ya mũtindĩkĩrĩria ndigwĩciria mũndũ no akorwo na hakiri ciake njega angĩũkĩrwo gwĩciria nĩ ekũnyita mwarĩ ndigwĩciria nĩ mbara cia ngomi yaina thayũ